The rice, the beans, etc., because we cannot afford to expose our girls to further disaster. Kũringana na riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arutwo 16 no marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte marĩ na ndariri cia kũharwo na gũtahĩka. We have also a report of 12 students who have been admitted in various hospitals in around 7 counties as follows. 2 students in Nairobi, 1 student in Trans Nzoia, 2 students in Kisii, 1 in Bungoma, 4 in Uasin Gishu County, 1 in Bomet, and 1 in Vihiga County. Tũgĩthiĩ na mbere, kuongerereka gwa thogora wa thitima kũrĩa kwambĩrĩirie gũkinyanĩrio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Akenya, makĩria ahũri biacara, aruti wĩra a salon kana saruni, ahũthĩri a macini na arĩa mahũthagĩra thitima mũno mĩciĩ-inĩ makonekana gũkorwo magĩtara hathara, rĩu aingĩ ao magĩcũngĩrĩrio gũtiganĩria mamwe ma maũndũ marĩa marekaga makĩhũthĩra thitima, ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria. Thogora wa thitima nĩ ũndũ ũkoretwo hatĩrĩirie Akenya kwa ihinda rĩu. Ndeto ĩno ĩgĩthũkĩrĩrio nĩ nyongerera ĩrĩa yambĩrĩirie gũkinyanĩrio kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ ta ũrĩa kwendekithĩtio nĩ rũhonge rwa EPRA. Saloni-inĩ ya Jude Wanjikũ mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Kiambu, ona thengia ya mĩhango gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, thitima ĩgatorwo ta ũndũ ũhatĩrĩirie wĩra ũyũ na njĩra nene. Kĩndũ last year July twaheagwo wekĩra ngiri yokaga 45, twaheagwo 45 units. Thaa ici ũguo wekĩra ngiri ũraheo, tũraheo 31 units. Rĩu 31 units cia blow dry andũ erĩ atatũ cigathira, kana ciacamũra maĩ cikarengeka. Wanjikũ agatarĩria hathara nene ĩrĩa atũngĩtio nĩ nyongerera ya thogora wa thitima rĩrĩa imbĩrĩrio nĩ mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya. Expenses cia mweri ĩ rĩu nĩcio rĩu nĩ ciragĩa goro tondũ thitima nĩ ĩhaicĩte, rĩu kũrĩha nĩ yũkĩte goro. Okorwo nĩ nyũmba bei no igũrũ, ũkarĩha ta ngiri 20, aruti a wĩra kwa mweri ũkamatarĩra ta 100,000. Rĩu ona na rĩu na kũrĩ ona shopping, rĩu nĩ ũrona kĩrĩa kĩratigwo hatirĩ kĩndũ kĩratigwo. Ũndũ ũyũ ũkagwetwo kũiga mawĩra maya hatĩka-inĩ harĩ arĩa mehocagia harĩ mo kwĩmathĩra umithio wa o mũthenya, amwe ao makĩendekithia nginyagia gũtigania mawĩra maya. Gũtingĩtuĩka ũkũruta wĩra wĩra no kũgũra tokens. Rĩu kana magĩtũhe option ĩngĩ. Thitima kũra nĩ cini affectaga na nĩ ciũraga mũno mũno kwanja kĩno, kũngiura hanini ũũ thitima no gũthiĩ cithiaga. Ona andũ maugaga nĩ ciĩtigĩrĩte mbura nĩ macianũraga. Rĩu ciora ũguo ningĩ gũkagĩa hathara ĩngĩ ya gũthiĩ kũgĩra maguta ma generator, onamo marĩ ona goro. Mũciĩ-inĩ kwa Edna Omindi mwena wa Soweto kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩrĩro no kĩa marĩhi makĩrũku ma thitima rĩu mweri tũrĩ wa kana ũkagwetwo gũkorwo ũkuĩte mbũri ta tha. Kitambo nilikuwa nanunua token ya 100. 100 ilikuwa inanipeleka like the whole week, lakini sasa hivi 100 inanipeleka like 2 days ikienda sana. Kũringana na Omindi, rĩu we na bamĩrĩ yake ya andũ atano maracũngĩrĩrio kwĩima maũndũ mamwe nĩguo mahonokie tokens cia thitima. Nimetoa vitu zingine kama kuoga na maji moto, nimetoa kutumia microwave, nimecut kidogo, si ile sana, yani nimeitoa kwa sababu naumia nikitumia sana. Pia pasi situmii sana, inabidi. Jennifer Onjiko nĩ mũtumi wa nguo na ũmwe wa onjoria arĩa mahũthagĩra cerehani cia thitima gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na ũrĩa rĩu ũrauga thogora wa thitima ũmũcũngĩrĩrie hathara atangĩhota gũtarĩria. From January tulikuwa tunalipa hii kama 500, ikienda sana 800. Saa hii hii kitu hata saa hii 1500 kuenda mpaka 22. 22 per month ni mingi. Na saa hii hatujui ya hii mwezi tutalipa pesa ngapi. Jennifer agatarĩria wongerereku wa ũhũthĩri wa thitima gũkĩringithanio na matukũ ma hau kabere, rĩu akiuga maũndũ mokĩte mathũkĩte. Kwanza mimi nilishamwambia mzee hii kazi nafunga. Nilishamwambia. Hata nilimwambia nauza hii mashine, akaniambia kwa nini nauza? Nauza ni yangu, nauza hiyo ndio fimbo naweza nyiua nao nyoka, nauza juu rent hakuna mwenye rent anataka na sasa tuko dry tuelekea 14. Kĩeha kĩnene nĩ ũhotekeku wa aingĩ arĩa mahũthagĩra thitima gũkorwo magĩteanĩria mawĩra mao kuona mawĩra maya makoretwo makĩmakũithia o rwĩmbo rwa hathara. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Thengiå Mbataru wa Mwangi nä å ndå wa riboti ä yo na nä yo tå gå korwo tå gä ikä ria oro rä ngä ndågabacie mä tambo no tå gå cokereria oro rä ngä tå thiä na mbere na gå kå ihå rä ra marä a tå gä tigarä tie. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo uko na nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua everybody. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9, ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Hii April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k unajishindia every day every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti, instant na loto. Paybill number 777,000. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucana cia gabira na makiria rigi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Riu we shabiki wa gabira na rigi nene ya Ngeretha wina mweke wa kũrora mbĩtĩka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ na ndagĩka 37 tũgacokereria oro rĩngĩ arĩmi wadi-inĩ ya Kĩbĩbĩri nĩ mahũrĩtwo njeki thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa bataraitha hamwe na mbembe cia kũhanda. Ũteithio ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ MCA wa wadi ĩno Paul Geshe wa Mbaire ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũtanyĩtwo gũteithia arĩmi kũhanda mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ng'aragu icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki aratambũrũkia. Arĩmi matanyihĩire 1,000 wodi-inĩ ya Kipipiri nĩmahũrĩtwo njeki na bataraitha oro hamwe na mbembe cia kũhanda. Akĩrekereria ũteithio MCA wa Kipipiri Paul Ngeshe augĩte muoroto wake mũnene nĩ kũhũrana na ng'aragu icigo-inĩ imwe iria iragũmĩirwo nĩ riũa inene mwena ũcio. Ũmũthĩ nĩ mekũgĩa na mbegũ cia kũhanda na rĩu mbegũ ici rĩ ta rĩu ĩno rĩ mbembe ĩmwe rĩ ĩno nĩ kuota icio nĩ ngũnia inya cia mbembe ũcio nĩ ũtonga nĩ twahota kũhe andũ hakuhĩ 1,000. Ihinda-inĩ o rĩu Ngeshe orĩtie arĩmi gũkorwo magĩthimĩrwo tĩri nĩguo mahote kũhanda irio iria ikũhota kũmahe magetha mega. Ona irio ici ciheanagwo cia mũcanda ti njũru no rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ kaba ndĩmahe mbegũ ĩ mehandĩre mũndũ akagetha enda mĩtungo enda cia kwĩhia enda cia gĩthĩi agathiĩ agekĩra tondũ rĩu rĩ ũtũũro nĩ ũkwenda rĩrĩ magecagũrĩra magecagũrĩra kĩrĩa mekwenda na nĩguo mahote kũ improve ũrĩmi ũyũ nĩ megũthimĩrwo tĩri ndagera nĩ ũndũ wa minister wa agriculture thĩinĩ wa thirikari ĩno ya gavana Kerie Badilisha amerĩra na amera tũgũthima tĩri ũcio na cost ĩrĩ o thĩ ya ciringi 100. Mwena-inĩ wao arĩmi arĩa makũgunĩkĩte na ũteithio ũyũ maugĩte rĩu nĩ mekũhota kũhanda kuona amwe ao matirĩ mamũkĩra bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari nene. No twende manyitanĩre o rĩmwe na ngirigaca nginya gũka gũtũthimĩra tĩri witũ nĩgetha tũhote kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo na maciaro maingĩ makĩria. Thirikari ĩtwĩcirie na ũndũ wa gũtiga gũtũthimagĩra tĩri na mbeca nyingĩ, matũpungucĩre bei nĩgetha tũmenye tĩri witũ ũrĩhandaga waru kana nĩ mbembe kana nĩ atĩa. Icigo nyingĩ wodi-inĩ ya Kipipiri nĩ iragũmĩirwo nĩ riũa inene ĩndĩ rĩu arĩmi maugĩte nĩ mekũhota kũhanda kumana na mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte agatũhe fertilizer na agatũhe mbembe nĩgetha tũthiĩ tũkahande nĩgetha tweherie ng'aragu thĩinĩ wa matũũra maitũ. Nyandarua ĩngĩsapotwo ta ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wa maĩ na mbeũ, gũtirĩ ũndũ tanganja Nyandarua no ĩgĩe na ũhoro wa gũteithia bũrũri kona nyingĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ umithio wa irio thĩinĩ wa Nyandarua County. Rĩu ta rĩu no atũkwamũra handũ nĩ tondũ fertilizer ĩrĩa ndĩrahotete kũgũra nĩ ya goro na rĩu nĩ ngũthiĩ kuongerera ĩno nĩgetha hote gũtindatindĩka na kũrĩma. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ihumo cia maĩ nĩ morĩtio matige kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩgucagia maĩ maingĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire gũcoka thĩ kwa ikĩro cia maĩ ihumo-inĩ ici. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũteithia wa minista ministry-inĩ ya maĩ Chris Wamalwa hĩndĩ icera rĩake ndemu-inĩ ya Sasumwa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa kambuni itiganĩte cia ũheani wa maĩ irugũririe mũbango wa kũhanda makĩria ma mĩtĩ 200,000 nĩguo gũtigĩrĩra ndemu ĩno ndĩnahutio mũno nĩ ũcenjia wa rĩera. Francis Mwangi wa Wawĩra na ndeto ĩno. Ĩno nĩ ndemu ya Sasumwa ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Jabini gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu na ĩrĩa ĩkuĩte makĩria ma rita mirioni 15 cia maĩ. President William Samoei Ruto has been on the front line on matters of planting trees. Na mimi nimekuja kuwaomba nyinyi wananchi mko hapa tushikane ili tupande miti. Na kuona ndemu ĩno ĩkoragwo ĩhokeirwo kũnyotora mũingĩ wa kaunti ya Nairobi, Nyandarua hamwe na mĩena ya Naikuru rĩtana rĩa kũgitĩra ndemu ĩno nĩ rĩikĩtio. Gũkũ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie ndemu ĩno ũkĩũrio gwĩthema kũhanda mĩtĩ ya mũnyua maĩ kuona nĩ ĩgucagia maĩ maingĩ. Miti hapa Aberdares idadi imeenda chini. Juzi tumesikia kwa radio, kwa TV wengine walichoma. Si tulisikia hiyo? Na wengine wana expand for purposes of agricultural practices. Sasa lazima sisi vile vile tuendelee kupanda miti so that you can have that resistant variety yenye mbuzi hata ikiwa hapo haitakuwa inafanya nini, inakula. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ ndemu-inĩ ĩno, mũteithia wa minista ministry-inĩ ya maĩ Chris Wamarwa nĩaugire ndemu ĩno ya Sasumwa ĩrĩ na maĩ ma kũigana na ona ikĩro ciayo cia maĩ ingĩcoka na thĩ kũrĩ na ndemu ingĩ cia kũhe mũingĩ maĩ. So the people of Nairobi, they are assured of water. Hakuna mahali yeyote ati watu watakosa maji Nairobi. Nairobi contributes about 60% of the GDP of this country. It's the headquarter. And for us to attract investors who are coming in this country on matters of electricity, matters of water, Lazima tukuwe na maji. In case of anything, they also have plan B, kwa sababu mainjinia tumeongea hapa nyuma, kuna ingine yenye wamesema that in case of any shortage they also have a supply from maybe other dams. Ihinda-inĩ o rĩu Wamarwa nĩandĩkithĩtie aikari kuma mwena ũyũ maheo mĩeke ya mawĩra kambuni-inĩ iria irutaga maĩ gũkũ nĩgetha mahote kũgitĩra ndemu ĩno. We'll work together so that a budget has been put in place to take care of the interests of the common mwananchi who comes from this area of Nyandarua. We've mentioned about Jambini, and I want to salute the earthworks, the work we are going to do as a way of CSR kusaidia watu wenye wanakaa hapa Jambini. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Athi Water injinia Michael Thuita nĩorĩtie mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie ndemu ĩno wĩtĩkĩre kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera kuona ĩrĩ na ũhoti wa kũnyitĩrĩra tĩri na ndĩhũthagĩra maĩ maingĩ. In that exercise, so that at the end of the day everybody wins. We plant trees, environment inakuwa mzuri, miti inakuwa mzuri. In the event we want the community to benefit, there will be limited access so that mnapitia ofisi ya KFS, mnasema kama ni kuni, si mnajua ile mpango inakuanga hapo. Maabithaa aya nĩmeranĩire kũgitĩra na kũramata ndemu ĩno na njĩra ciothe nĩgetha gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwagĩa maĩ matheru. Challenge your people to plant mrungam. I know it grows very fast, lakini ukiona ina grow very fast unatakena ujiuliza kwa nini mti ina grow very fast. Sawa, ina grow very fast kwa sababu inanyonya maji chini. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩnangobu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti ĩyo. Nĩ twakĩrĩkia gũtiriha gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgũikirie oro hanini tũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũgagĩthiĩ kũraihu. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. O wikendi ya kinya mashabiki makometire gucana cia gabira na makiria rigi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Rĩu we shabiki wa gabira na rigi nene ya Ngeretha wĩna mweke wa kũrora mbĩtĩka ici live ceceni-inĩ ya Kameme TV. Cemania na timu ya mũigarĩko wa mathako magĩgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici na ningĩ gũkuruhania we shabiki wĩigue wĩ mũciĩ. EPL Live na Kameme TV o mũthenya wa Jumamothi nĩ mwago mũtheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwirori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa ũrĩa Ngai aranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũkĩingĩre iharo-inĩ citũ na kĩrabu gĩa Kabras Sugar gĩgakorwo gĩgĩetha mweke wa kũhiũkia gĩkombe kĩa Enterprise Cup rita rĩa gatatũ rĩrĩa magacemania na kĩrabu gĩa KCB final ĩrĩa ĩgathakwo rũciũ kĩharo-inĩ kĩa RFUEA gũkũ mũciĩ wa Nairobi thaa 9 cia mĩaraho. KCB na arĩa mahiũkĩtie gĩkombe gĩkĩ maita 7 magateire tigiti wa final kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũhota Impala na pointi 64 kwa pointi 3 gũkũ nacio njorua cia Kenya Cup Kabras makĩhota Menengai Oilers na pointi 19 kwa pointi 17. Ĩno nĩ ngucanio ya kerĩ irabu ici iracemania final kĩmera gĩkĩ kuona no mathakire final ya Kenya Cup mweri mũhĩtũku.